Wa andũ 240 gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya kũramata ũruti wĩra wa mũingĩ. O rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atanyĩtwo kwamũra ateithĩrĩria a mamĩnĩsta kana CAS hĩndĩ o yothe kwambĩrĩria rĩu, thutha wa kamĩtĩ ya kũramata ũruti wĩra wa mũingĩ gũthũrima andũ 240 arĩa maraihũrĩtie wĩra ũyũ. Mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ ateteire iturwa ciao. I'm Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya. Akĩaria na nyũmba cia mohoro, Rigathĩ augĩte mamĩnĩsta marĩ na mawĩra kĩondo rita na mangĩaga gũcagũrĩrwo ateithĩrĩria kwĩ maũndũ mangĩhĩtana kana mage gũkinyanĩra na ihenya ũrĩa kũrabatarania. I was looking for CS Linturi last week. I was going to the agricultural show in Eldoret. And he was not here. He was in some country where the president had sent him. If there was a CAS, that is the person I would have gone to with to the Eldoret show so that he can make whatever policy pronouncements that he needs to make as minister there. But I had to recall Linturi from wherever he was. He stopped what he was doing to come back so that we go for the show. Rigathĩ nĩ athiĩte na mbere kuga ũguni ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũkuona thutha wa ateithĩrĩria aya kwamũrwo nĩ president ũkĩrĩte mĩcara ĩrĩa marĩrĩhagwo, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo nĩ mekuongerera ngarama ya mĩcara. Listening to the president, assisting him in the management of the affairs of this country, chairing the cabinet committees, there is a gap. There is a serious gap. And we need another level of helpers to enable us execute our mandate. And the president and I and the rest of us are persuaded that the costs, the benefit of having the CSs will outweigh the cost to it. Mamwe ma maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri egũkorwo agĩthingata akĩamũra ma CAS nĩ hamwe na watho wa maiganani gatagatĩ ka arũme na atumia na gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 3 nĩ kĩaheo atumia. Wa kerĩ nĩ gũtigĩrĩra iturwa ici nĩ ciagayanio icigo-inĩ ciothe cia bũrũri na gũtigĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciarũgamĩrĩrwo thĩinĩ wa thirikari ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Ũndũ ũngĩ ũgũthingatwo nĩ mĩrũgamo ya gĩũteti ya arĩa maihũrĩtie mawĩra maya. Gũkũ Rigathĩ akiuga mũndũ ũtetĩkĩtie thirikari ya Kenya Kwanza na mĩbango yayo ndangĩhokerwo kũheo gĩturwa kĩa ũtongoria. The people who are opposed to President William Ruto, saying that he is a thief, he is incapable of running this country, he has no agenda. The bottom-up economic transformative agenda is useless. There is no way we can allow him to invite those people to his cabinet. Ũndũ ũngĩ president egũthingata nĩ ũhoti wa mũndũ na ũtaaramu wake. Andũ makĩria ma 5,000 nĩo maikĩtie ihoya rĩa kwĩiyũria mĩeke ĩno, na thutha wa kũmathũrima, kamĩtĩ ya PSC ĩkĩrekereria marĩtwa ma andũ 240 arĩa marathuthuririo, na marĩtwa mao mothe maranengeranwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri acagũre arĩa ekwenda kũruta wĩra nao. Hamwe na arĩa metereire kana nĩ mekwamũrwo nĩ mũtaaramu wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu na mũthiriti wa hakuhĩ wa president Dennis Itumbi, ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani Wilson Sossion, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana Kĩrĩnyaga wa Ngũi Ngĩrĩcĩ, ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Laikipia Kate Warũgũrũ. Angĩ nĩ arĩa marĩ magavana mũgwanja, arĩa nĩ hamwe nĩ Evans Kidero na Okoth Obado gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũgĩthiĩ na mbere, ũteti mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ wambĩrĩirie gwĩthegea o kahora thutha wa MCAs atano kũrutwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa makoretwo magĩtungata. MCAs aya matongoretio nĩ David Mathenge wa Faragwe na mũrunawe wa Mũtira Kĩnyua wa Wangũi maugĩte kweherio kwao gũkinyanĩrio kumana na mĩrũgamo yao mĩrũmu ya gũtetia mĩrutĩre ya wĩra ya gavana Anne Waigũrũ, ũndũ ũmwe na kwĩgiritania na atongoria amwe kaunti-inĩ ĩno. MCAs aya rĩu nĩ mokĩrĩire gavana Waigũrũ makiuga nĩwe kĩhumo kĩa mbara ĩno. Ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kĩroko kĩa ũmũthĩ, kamĩtĩ ngũrani mbunge-inĩ ĩno ciambĩrĩria cikaro cia kũmunya ũtongoria-inĩ MCAs atano makiuga nĩ maremereirwo nĩ wĩra wao kamĩtĩ-inĩ ici. Atano aya nĩ MCA wa Baragwi David Mathenge, mũrunawe wa Mutira David Kinyua wa Wangui, Caroline Mũrĩithi wa Karumandi, Waziri Moses Migwi wa Kanyeki-inĩ hamwe na MCA wa Gũthukio Daisy Gĩthĩnji, na meheretio kamĩtĩ-inĩ ici iria makoretwo magĩtungata ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Na nĩ kĩeva mũno nĩ kuona atĩ andũ no magĩkare ndi mauge nĩ maramunya kamĩtĩ, na nĩ gakamĩtĩ o karĩa kamwe mbetwe vice chair ta mũtumia ũrĩa wiki mũthure Kĩrĩnyaga ndabatiĩ gũkorwo mbetwe gĩtĩ ngakorwo chairman wa kamĩtĩ. Kũringana na Mathenge, mamunyĩtwo iturwa-inĩ ici na mĩthingi ya kĩũteti, kuona nĩ makoretwo magĩtetia mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ya kaunti ta gũtetera onjoria thoko-inĩ ya Kagio na kwĩgiritania na atongoria arĩa angĩ kaunti-inĩ ĩno. Process ĩno ĩrathiĩ na mbere ĩ nĩ process ya gwĩciria atĩ mũndũ no atũ kana no atũgag ta MCAs. It will not happen, it will not happen. Na hii 2027 unamaliza term, kwa hivyo wacha relax. Utapangwa na Murango, utapangwa na Gacheri, na hii jeshi unang'oa na Wanjiku wa Kirinyaga ndio wataamua ni nani atakuwa kiongozi wa Kirinyaga County. Caroline Mũrĩithi ũrĩa nĩwe MCA wa Karumandi augĩte ona ndaheirwo gĩtũmi gĩa kũmweheria ta mũnini wa mũikari gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na mathako, akiuga nĩ ũteti ũingĩrĩtio. Niĩ ndi kũgĩa na guoya ngũthiĩ na mbere kũrũgama na kĩboto kĩa kũrũgamĩrĩra Wanjiku wa Kirinyaga, nĩ tondũ rĩu ndĩrona no siasa tu irathakwa, na niũ ndikĩna mebia njĩkĩte tondũ ndiũĩ nĩ mebia arĩkũ, na ndathi kinya fairo-inĩ yakwa kinya thaa ici tondũ nĩ tũkiuma na fairo icu mũcemanio nĩ kĩroko gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩtwo vau atĩ mavĩtia marĩa njĩkĩte. Kiumia kĩmwe kĩhĩtũku atongoria atano nĩ mekinyire igongona-inĩ rĩrĩa rĩaharĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina, na thutha wa igongona rĩrĩ nĩguo mamũkĩrie notithi ya kũmeheria kamĩtĩ-inĩ ici, makiuga ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wambĩrĩirie gũthakwo. Na nĩ kwĩrĩgĩte kwaruo gũkũ mbunge na gũkerwo atĩ atĩ twĩ Azimio ma Kirinyaga, rĩu nĩ ndĩrarigwo kana nĩ kuma rĩ women rep witũ atuĩkire wa Azimio. Maũndũ aya monthe mambĩrĩria na nyuki vandu twetĩtwe Maiyan, na ngavana itũ nĩ atwĩrire na agĩtũ promise agĩtwĩra 2027 nĩ akuga no agatuĩka ngavana, nĩ akuga no agatuĩka women rep, nĩ akauga no agatuĩka MP, na no akauga nĩ ao makathurwo me ma MCAs. Ithuĩ kwĩ link kana kwĩ associate na any leader in Kirinyaga tũtiraboya rũtha kwĩ anybody. Number 2, mĩario ĩrĩa tũkwaria kana maũndũ marĩa tũkwaria marabutia andũ ma Kirinyaga tũtirabatara kũboya rũtha kwĩ anybody. Rĩu nĩ morĩtie kĩama kĩa UDA kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtuithania ndũgamano ĩno. Mĩeri 6 tu thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana, rĩu ũteti nĩ wambĩtie kwĩyumĩria mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, MCAs arĩa mataranyita mbaru thirikari ya kaunti makĩambĩrĩria kũmunya ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ iria makoretwo makĩrũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Aya tũgĩthiĩ na mbere, thengiũ Wainaina wa Kĩerĩ nĩ riboti yo. Thothaĩti ya arĩmi ya Gatatha kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ tacũkĩtie makinya mega harĩ kũgacĩrithia baita yao kuma kũrĩ ciringi mirioni 330 nginyanagia ciringi birioni 13 harĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩhithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter gwa kahinda Peter Gakwa hĩndĩ ya mũcemanio na amemba 1300, akiuga rĩu kambuni nĩ ĩrĩkĩtie nĩ ĩkĩrũkĩtie na ĩna gĩkĩro kĩnene na kũheana gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti kũrĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩu amemba kambuni ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa, macani na iria ũndũ ũmwe na wendia wa mĩgũnda nĩ mahĩtũkĩtie kwaga kwendia shares. Hĩndĩ ya mũcemanio wa memba 1300 wa kambuni ya arĩmi ya Gatatha kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ gũkũra gwa kambuni ĩno na makinya marĩa ĩtacũkĩtie harĩ kuongerera kĩgĩna kũrĩ amemba. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno Peter Gakwa, nĩ mahotete gũtacũkia makinya mega harĩ kuongerera kĩgĩna kĩa amemba kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20 kambuni ĩno ĩkũrĩte kuma ciringi mirioni 230 nginyagia ciringi birioni 13. O mwaka o mwaka nĩ twĩkaga mathabu na tũgetana mũcemanio wa AGM, na ũndũ wothe wĩkagwo nĩ board nĩ ũrĩa ũhĩtũkagio thĩinĩ wa AGM. He mũgũnda yendetio na yendetio AGM ĩhĩtũkĩtie na tũka invest na kũndũ kũngĩ. Koguo Gũtirĩ ũndũ ũkoretwo wa Gatatha ũrĩ hitho-inĩ, ũndũ wothe wĩkagwo wĩ openly na nginya shareholders ciothe makamenya. No tondũ nĩ kũrĩ andũ marenda itĩ, nĩ megũthũkia, nĩ mathũkagia rĩtwa rĩa kambuni makiuga rĩngĩ mĩrĩmo matiĩkĩtwo wega. Na maregera itĩ-inĩ rĩ, mokaga magacagũra mũndũ ũrĩa wĩ kwao. Ũguo nĩ mathabu rĩ, mathabu mokaga magatũrehera mathabu ma nduma. Gakwa ongereire atĩ kumana na gũkũra gwa kambuni ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ũrĩmi-inĩ wa macani, kahũa, iria hamwe na wendia wa mĩgũnda, nĩ mahotete gũcangĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti kũrĩ thirikari. Going forward, Gatatha future nĩ very bright, tondũ toguo ĩrekirwo valuation mbere ĩratũraga ĩrĩkĩte gwĩkwo valuation 1992, 30th September 1992, na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũthomire mathabu yarĩ na 230 million, na ũmũthĩ tũraria after that valuation ĩna 13 billion, I think 13.5, something like that, ĩna kĩndũ ta kuo 13.5 billion. Amemba kambuni ĩno nĩ mahĩtũkĩtie itua rĩa kwaga kwendia share cia kambuni ĩno, kũrĩa ningĩ maiguanĩire arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho gũthiĩ na mbere na gũtungata. Koguo nĩ ngwenda kuga kambuni ĩno nĩ ĩthiĩte wega na nĩ ĩtongoretio nĩ directors mena ũngai thĩinĩ wao, ona andũ marenda kũruta wĩra mwega. Na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania harĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno, nĩ metĩkĩrĩte gũtabanio kwa ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra amemba nĩ matungatĩrwo na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo nayo thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook. Wa Maria wa Maĩ Mahiũ, thengio mũno makĩria, ũrauga ũgeithĩrio ithe wa Franklin. Lois Jiengo Mike kuma Jikaze kaunti-inĩ ya Laikipia, Judy Jerry, Julie Jerry wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Evans Mso kuma Riyadh, thengio mũno makĩria nĩ Saudi Arabia. Elizabeth Kiogora kuma Magumu Kĩnangobu, thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Benson Ndung'u kana siasa kuma Gatuĩkĩru Kĩnangobu, ũrauga ngũgeithĩrie mama Brian na mahatha make marĩ Njabinĩ, na Brian arĩ Mount Kenya University, na hasa Kariũki wa Mĩgate, thengio mũno makĩria, ndũmĩrĩri yaku ngakĩhoka nĩ yagĩkinya. Sa Mũkorogo John wa Elementaita, thengio. Ithe wa Franklin ũranjĩra wĩ Garissa town, twĩ hamwe mũno, ngũgeithĩrie mũtumia waku Ruth Wahito, your son Franklin, Mary Anjeri wa Maria wa Maĩ Mahiũ, thengio mũno. Kogi wa Nyakahũra, thengio kuma wa Nduhu Nyakahũra Iego Kangĩma, thengio mũno makĩria. Kariũki Mũcũbi kuma Gathambi Kĩrĩnyaga, Jomba AR Range kuma Tanzania, thengio. George Bote kuma Gakoe Gĩthũngũri, thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri.